no nyihanyihie from 5 gicokie 3 to no kohinira ingera muno ka affect the nerve endings iria cikiara-ini. Wabaga initially macini yagorwo ni ukwonio ni pharmacist kana haria ukugura uria macini yagirwo ni gusetwo to ni ire code wona yakirwo ri ukamianikia ugacoka uga sterilize kiara wathecana kamacini kau cukari uria uguka kahinya kiara kiu ukathimithia muico-ini kana mwena-ini kuringana na macini iria mundu arahuthira na he namba ciukaga ithituraga andu muno tondu wona wekira cukari ni taraga ringi ahota kwenjia 9 ni cokete all the way to 1 umihe time na ni guthima ungikahetia uthime ige HI tondu andu marora mageciria ni inya HI thie thibitari iria i hakuhi yo irauga cukari ucio wi iguru muno ingikaiga RO irauga wi thi muno na so ringi ni uguthie counter check ndagakorwo ni macini ina thina no motugire utarite cukari wokira uguo ndukanakire mugwanja either ni uri cukari kana nduri cukari diabetic or not diabetic no ni mugwanja gucoka na thi urite ucio niguo cukari wa muthenya ndukanakire 11 no ngikira 11 then ni ukwenda kwaria na ndigitari especially murore kana ni mukwenda gucenjia dawa iria mundu aranywa mirire na indo ta icio mundu wothe wa diagnose na cukari njamba ya wira ni agirwo ni gukorwo akionwo ni dietitian ucio ni ndigitari uria waragiria uhoro wa irio na thibitari yothe ni agirwo na thirikari ni rutete wira muno tondu thibitari nyingi ni ire dietitians. Number 2 mundu ni agirwo ntugire ria mbere agitumwo kwa ndigitari wa maitho na ko ni uri cukari na nduru wana ophthalmologist ndigitari ya maitho no agirwo ni gukorwo mukiaria na ndigitari waku agutume. Number 3 mundu ni agirwo ni gukorwo agicekwo to ni uroria kana ni thukagia indo and yes ni thukagia ufati ka ukireview ko ufati ko wena kliniki wona cukari wagia kindu kiria most important ni kliniki mundu akorwo na kliniki ya ndukarugagirire tondu 1 ni ekwirwo athie ke ambulatory ya muci acekage cukari wake no every so often ginya cukari wake stabilize mieri 3 agacekwera tugire A1C iria acekaga uria cukari woikarite mieri 3 no ginya acekwo mathugumo to ni tugire kora kana higo ni iracunga wega kana kiri na infection tondu menya andu aya mena cukari wa iguru ni makona na prone kuri infection na no ginya agacekwo higo tondu higo ni iguthagwo ni cukari ugikorwo tari controlled na ikawa na thina ikimonito kana tumwo kwi ndigitari specialist wa higo na mundu no ginya ikare agicekagwo ngoro na pressure to pressure yake ni kwambatira angikorwo cukari wake ti controlled. Kau twambire gucokia ciuria cia haha mwana wakwa akoragwo akinunga kanua muno na onethamba magego kada muthambia no athia na mbere na kununga ena cukari mwana uranunga kanua tutingiuga ni cukari no akorwo na mismatch uguo njugire ya normal flora bacteria iria ikoragwo kanua no wega athia thimirwo cukari ni kuri cukari wonekaga angikorwo muciari ena cukari na ni aheo mwana no ucio ndukinyagia miaka yo iri itagwo transient neonatal diabetes. Transient neonatal diabetes tumionaga na atumia aria makome na gestational diabetes kana cukari uria unyitanite na kuha kwa nda nao ciana iria maciaraga ikoragwo inene tucietaga macrosomic baby ni ikoragwo na thina wa hypoglycemia na netroglycemia na netumascreen ciana ciothe ciaciarwo ni routine government requirement ni tumascreen for diabetes at birth mekore maturity onset diabetes of the young mode ewe nyitaga twana turia tutungu tumetagwo obese kids bekahana ta maragia na type 2 diabetes no ya nini again maka develop insulin resistance tondu obesity ni turameona muno thini wa ciana ici nini koguo no ginya acekwo niguo tumenye ndakone ya develop type 1 diabetes tugire associated na viruses early childhood viral infections na iria common ni ingetwitaga Coxsackie virus ne kuri viruses ingetwitaga Epstein-Barr virus cytomegaloviruses icio nicio itirigaga autoimmune reaction mundu aka develop circulating antibodies against beta islet cells of Langerhans na nicio tugire no ukorwo na corona ire behave ta virus icio ika corona no ira stimulate antibodies against the beta islet cells of Langerhans no mwana oni agiene guka tumurore
tondu twana tũingĩ tunungaga kanua tukoragwo twina nyamu twitaga adenoids tukoragwo twina swelling hypertrophy ya ngai ici cia mũmero-inĩ na tũngĩ tukoragwo twina hypertrophy of the turbinates maniũrũ matuo magakorwo nĩ allergy gakorwo kana kau maniũrũ mako kũrĩa thĩinĩ warona ta kwĩna indo irakũra kuo wamũrora gũkũ kanua ngĩhingũra kanua ũmũrore hau thĩinĩ ũkona ngai ici nyimu nĩ ũndũ wa recurrent infections acio nĩ manungaga kanua. Okay, koguo atware mwana thibitarĩ. Harĩ handũ gwetire nginya 11.1 Wangui aroiga ekũrĩa Kisii Nyanza na akoretwo ena thĩna wa cukari mĩaka 2 na wake nĩarĩkia kũmenya atĩ nĩ type 2 no wake wambataga nginya 30. Reke tũcoke tuge atĩrĩrĩ andũ aitũ mambe ma understand tondũ nĩ ka thĩna nyonete across the board mĩrimũ ta cukari, cholesterol, pressure na maũndũ ta macio. The fact that nĩ ũranyua ndawa ti kuga atĩ cukari waku nĩ controlled. Na ũngĩrora management he body iregulate ũhoro wa cukari nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga ADA, American Diabetic Association, International Diabetic Association na European one. Na kĩrĩa ciĩkaga ciugĩte ũndũ one no gũkorwo kĩrĩa areka nĩ aranyua ndawa no ndawa ciake itiragũithia cukari. Na kĩrĩa twĩkaga mũndũ ta ũcio nĩ one ndawa yake yongererwo kana kinyue ndawa 2 kana 3 inyitithanĩtio. Angĩkorwo acekwo A1C ĩrĩa tugire ya mĩeri 3 yana kĩra 10 ĩrikomendagwo anjio cindano. Tondũ the problem is cukari ũyũ waikara 30 tinde 30 nĩ ũragũtha higo. Wona ndawa ici aheo higo ciake ciko itiracunga wega nĩ igũthũkia higo father. Na so agĩrĩirwo nĩ athianie na ndagĩtarĩ wake arorwo aranyua ndawa ĩrĩkũ marie kana hihi one nĩ ekwenda kuongererwo ndawa ciake no nginya one nutritionist. Na kĩndũ kĩngĩ andũ aitũ mataramenya nĩ atĩ andũ aingĩ ũrona mena cukari ĩno ya adult-onset type 2 nĩ stress. Rĩngĩ nĩ mũndũ ciana nĩ imũgiire, biacara nĩ imũgiire, mũtumia kana mũthuri nĩ magianire. Na so angĩkorwo nĩ anjio ndawa no nginya stress ĩno ĩrorwo ũrĩa gwĩkwo. Tondũ the fact that stress ndĩthiĩte cukari ũyũ no ũkũmũgia. So nĩgĩrwo kwaria na ndagĩtarĩ wake na atuĩke upfront atige kũhitha. Okohe stress either counseling ikĩenjo kana ndawa ikĩenjo tondũ wona gũithia stress cukari wake ũkaga ũharũrũkĩte harĩa wagĩrĩire. No arorwo one ndagĩtarĩ macenjie ndawa iria aranyua if need you nĩ mũndũ ũkũnidi kũadmitwo na probably anjio cindano. Ate ndagĩtarĩ gũkaga atĩa takarĩu tũke ndawa mũndũ ambagĩrĩrio nĩ ndawa irĩkũ nĩ kũrĩ tuĩka atĩ nĩaretheca nĩ gũtuĩka ehe rĩu ningĩ wĩthece nda ta twĩre initially turoiga mũndũ ũyũ pre-diabetic ũyũ ũrathimĩrwo cukari wake ũgoka between 7 and 11 agĩa nĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo diet by prescription. Diet by prescription he mũndũ ũkũrĩtie kĩũria kĩu na nĩ kĩega nĩ irio irĩkũ mũndũ agĩrĩire nĩ kũrĩa nĩgetha cukari ũyũ ndũgathiĩ atuĩke diabetic. Nayo nĩyo tũgekie kũ-emphasize andũ ha agĩrĩire nĩ kũrĩa irio iria ciĩna complex sugars. Complex sugars ikoragwo thĩinĩ wa indo ta ndũma, indo ta mĩanga, indo ta njahĩ, mboco nĩ irĩ na cukari no cukari ũcio ndũngĩũtĩstĩra kanua ũigue ithiaga ikabreakwo down thĩinĩ wa nda na nĩ itĩkaga process nene ya kubreakwo down nĩguo ithirici cukari kahora. Koguo ũrĩa ũkoragwo ũkĩ-avoid na diet by prescription nĩ overloading the body with glucose. Cukari ũyũ wakinya harĩa nda nĩ njugire he digestive enzyme twĩtaga alpha glucosidase nĩwe ĩteithagĩrĩria gũ-convert glucose ĩyo ku-break down into sucrose nĩgetha ĩhote gũkĩra through raini ya nda tũmĩtaga brush border ĩtonye thĩinĩ wa thakame icoke convert again to glucose. Na nĩ kũrĩ ndawa tũheaga andũ arĩa rĩu matangĩtiga gũcenjia diet ciĩtagwo alpha glucosidase inhibitors nĩgetha cigirie conversion ĩyo ya cukari ũyũ ũtuĩke sucrose nĩgetha ũkĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ. Examples nĩ ndawa twĩtaga carbose. Nĩ kũrĩ ndawa rĩu tũheaga mũndũ ũrĩa rĩu tũramenya ona twamũhe diet ndangĩtĩkĩra
nĩ kũrĩ ndawa, the common ones we are using in metformin, which is a big one. Ideally, ona ndawa ĩyo nayo ĩkoragwo ĩkĩgeria minimize uptake ĩyo ya cukari na ĩgakorwo ĩkĩgiria deposition ya a lot of cukari ũcio thĩinĩ wa ũtonye thĩinĩ wa ini kana ũthiĩ thĩinĩ wa body system. No, na andũ aingĩ arĩa manyuaga ndawa ĩyo ĩtagwo metformin kana iguana macomplainaga atĩ nĩ marate appetite, nĩ moigaga nĩ maraigua nausea and vomiting. Again, that one is a side effect of the drug, no ĩgĩteithagia tondũ ndekũrĩa mũno, na andũ aya atungu obese nĩo mũno tũheaga ndawa ĩyo. Kwarema ũguo magakĩheo ndawa iria twĩtaga sulfonylureas. Nĩ kũrĩ various generations of sulfonylureas, icio nĩ cia gũstimulate beta islet cells of Langerhans will produce insulin. Ũngĩkĩrema ũguo nĩ kũrĩ ndawa ingĩ andũ maheagwo cia kũgũithia conversion ya cukari thĩinĩ wa ini. Kwĩ ndawa twĩtaga thiazolidinediones, ona cio citeithagĩria kũgũithia. In the periphery nĩ kũrĩ ndawa cirahũthĩka thaa ici twĩtaga glucagon 1 receptor peptide analogs. Icio nacio iteithagĩrĩria kũmimic antagonist cia kũgiria nyamũ ĩyo, tondũ nĩwe ĩgiragia insulin function ĩka-antagonize nĩgetha insulin ĩhelp time ya kũhota kũfunction. Koguo ndawa nĩ mĩthemba mĩingĩ. Examples icio analog nĩ tũrĩ ndawa twĩtaga acetagliptin, nacio no iteithagĩrĩria. No kĩndũ kĩrĩa important nĩ atĩ ũngĩathi here to medication no thiage ũkonwo nĩ diabetic nurse na nĩ ũrarorwo nĩ ndagĩtarĩ waku wega na wĩna glucometer nĩ ũrethima cukari o mũthenya, na nĩ ũracoka ũgaikara after 3 months nĩ wathiĩ ũkarorwo hemoglobin A1C, nĩ ũracekerwo creatinine, urea and electrolytes, nĩ ũrathimirwo, nĩ ũrahũrwo mbica ya ngoro ĩno ĩtagwo ECG, nĩ ũgũkorwo ũhotete kũmenya thĩna wa mwĩrĩ waku. Tondũ nĩ tugire cukari guo mwenyewe nĩ syndrome, ũra-affect ciĩga cio, nĩ ũranidi gwĩkwo fundoscopy, koguo no gũthiĩ wone ophthalmologist, nĩ ũranidi kuona nephrologist nĩgetha nake arore higo ciaku ũrĩa irathiĩ kana nĩ ikũnidi dialysis kana ndũkũnidi. In other words, it's a multidisciplinary approach ya mũndũ wa cukari. Ndũngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe, ũranidi ndagĩtarĩ ingĩ. Koguo ti nĩ kũrĩ specialist wa mũrimũ wa cukari? Diabetologist, we have physician diabetologists, but at the same time gũkũringana nĩ organ system ĩrĩkũ damaged. Tondũ korwo wĩna diabetic cardiomyopathy, you need a cardiologist. Akorwo wĩna diabetic retinopathy, you need an ophthalmologist. Yakorwo nĩ nephropathy, you need to involve a nephrologist. Akorwo wĩna thĩna wa magũrũ, ũguo tugire nĩ ũranidi ku involve even the orthopedic surgeon, nĩ ũranidi ku involve the physician. Angĩkorwo nĩ gestational diabetes, you need to involve the obstetrician, gynecologist and the physician. Koguo cukari in itself is a very big entity. Ti kaũndũ kanini ũguo tũmeciragia. Cukari tu wa gũthondekwo nĩ mũndũ ũmwe. Aca, ndũngĩthondekwo nĩ mũndũ ũmwe. Okorwo nĩ mwana githĩ ndiugire no agĩe na transient neonatal diabetes, nĩ ekũnidi kuonwo nĩ pediatric neonatologist. Koguo cukari ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo, na andũ nĩ magĩrĩire nĩ kwĩgitĩra mũno, tondũ kĩrĩa gĩacenjirie rĩ kũrĩa kĩrĩma ũtindaga ũkĩnjũria mũno rĩ, ndũma na ngwacĩ tũtiĩ kũrĩa ciathiĩ itakĩrĩ cama, na mĩanga tondũ yarĩ kuo na ikwa tondũ ciarĩ kuo, na athuri aya a tene wonaga aya akũrũ nĩ gũthiĩ kũrĩa andũ ta ũcio ũcio ndĩrarĩ kuona wa mĩaka igana rĩmwe rĩ, cũcũ ũcio ndoĩ mũrango wa supermarket, ndoĩ. Athuri aya wona ũgakora mena 90 years kũrĩa ũgĩcera gĩcagi-inĩ, ona matiũĩ indo cio mũragweta atĩ ciĩ taũni. Koguo mũndũ atũrĩte arĩte complex sugars, we ũkoiga ararĩa tondũ ena thĩna, ĩno nĩ poverty. Tondũ agĩkwa itũ mangĩgũkorwo ũgĩtherũkia mĩanga gwaku maugaga ũyũ nĩ athĩnire, na mangĩgũkora gwaku ũkĩruga cabaci mwĩkaga kaĩ kũrĩa ũruga ũtingĩgirio ũkarĩa wega, atĩ gũkũ nĩ kwarugwo cabaci na twatũirio nĩ marenge. We have a problem of attitude. Thaa ici ndũma ĩna goro gũkĩra keki. Ũngĩthiĩ kũgũra ndũma nduka-inĩ nĩ ũkwenderio goro gũkĩra keki, tondũ nĩ mamenyete ndũma ĩno nĩyo njega gũkĩra keki. Kana matiga hena angĩ matondagĩria ingĩ irĩ maĩ gatagatĩ.
nĩ cia sewage tondũ mũtiragĩra iria cirakũrio kũrĩa gĩcagi tũgĩre kuma Murang'a na mĩtaro ĩrĩa ya tene maciria njega no ciumire rĩu na kũu Murang'a ciume Nyĩrĩ ciume Nyandarua no ndũma ya Harũa-inĩ gũkũrehere thĩna rĩu ciana kũu ona ikoragwo nginya na cindano thĩinĩ ti njega ndagĩtarĩ cukari nĩ ũhonagwo kana cukari nĩ terminal na terminal nĩ ndũ okay kĩũria kĩega mũno tugire cukari nĩ mĩthemba ĩrĩ harĩ cukari ũyũ wa mbere type 1 ũrĩa mũndũ arikoaga insulin kuma kĩambĩrĩria ũcio kaingĩ mũndũ ũcio atũraga na insulin tondũ ti kwenda gwake no rwariũngũ rwake beta cells itiraruta insulin so mũndũ ũcio arikoaga gũikara agĩthecaga cindano ũyũ type 2 ũrĩa mũndũ arikoaga rĩngĩ kwanjio diet iyo by prescription ndagĩtarĩ aiga kana agakinidi ndawa ici tũciĩtaga oral hypoglycemics mũndũ ũcio kaingĩ nĩ arikoaga no ahone however tugire gũtirĩ thimo ya mũgĩkũyũ yũragĩra na sorry to say cukari ũyũ ũrona mũingĩ especially ũyũ type 2 nĩ mũrĩ ũrerĩra mũndũ ũyũ akĩhingũra gacohi akĩrĩa kanyama choma akĩrĩa mũgate kana cabaci kana nyamũ ici ũrona fast food ici cigĩũkĩte iria tũgĩkũra gũtiarĩ na even worse even go beyond wewe mũciari ũkĩingĩra nduka-inĩ supermarket ũkagũrĩra mwana waku keki hatirĩ thĩna no cukari no diabetes no mũrĩ ũkerĩra at one point so icio kaingĩ angĩ-avoid diet ĩyo na angĩ-diagonizwo tene let me correct that tondũ ĩno type 2 angĩũka rĩrĩa thiĩte mũno ndĩhonagwo na mũrimũ mũingĩ especially tugaga cukari tũkaiga pressure tũkaiga cancer na indo ici ũngĩkaingĩra kwa ndagĩtarĩ tondũ ndũrona wega nĩ ũrathuguma maingĩ nĩ cukari magũrũ nĩ maimbire nĩ ũndũ higo nĩ ithũkirio nĩ cukari kaingĩ icio ndawa gũikara ũkĩnyuaga no ũngĩgoka atĩ woka gũcekwo wĩrwo na cukari waku nĩ ũrenda kwambata kaingĩ andũ acio nĩ mahonaga so the earlier the better tene nĩ ũtemaga mũrimũ ũcio wa type 2 ũthire na ti gũthira ngenagio nĩ andũ aitũ tondũ mathiaga magaikara na ndagĩtarĩ wega maikara na ndagĩtarĩ ũgacukari ũgathira no rĩrĩa ndagĩtarĩ kamwe we nĩ wanjia kwagĩra nĩ tũkuona mĩeri 6 kana mwaka agacokerera harĩa arĩ mbere no akariganĩrwo atĩrĩrĩ ti gũthira wathirire nĩ kwamba kũgũithio wa gũithirio angĩcokerera nĩ management angĩcokerera mũrĩre ũrĩa arĩ ya mbere cukari wake ũgũcoka na kaingĩ ũgĩcoka rĩa kerĩ ũcokaga na mũrurumũko mũnene na cukari rĩ ti terminal nĩ kuga mũrimũ ũyũ tirona no kweri no cukari kaingĩ ti terminal nĩ chronic disease na chronic disease nĩ kuga ti mũrimũ wa wiki igĩrĩ nĩ mũrimũ mũndũ ekũrani gũikara naguo tondũ onakorwo nĩ warĩ pressure kana ũkĩgĩa cukari na ũkĩhota kũmanage no nginya wĩikare naguo tondũ no ũgũcokerere na wacoka kaingĩ andũ aya maticokaga atĩ tondũ nĩ mareciria andũ aya macokaga tondũ rĩu ndariri nĩ cianjirie na gũcenjia mũrimũ ũyũ ũhote kũhonwo wega nĩ mũndũ nĩ endaga gũikara akĩona ndagĩtarĩ nĩ endaga gũikara akĩavoidaga especially maũndũ maya na kũrĩ ũguo ndagĩtarĩ no nyingĩ tũmenyerere atĩ kaingĩ mũndũ wa cukari tũtiugaga hũne mũndũ wa cukari ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa akaigua nda nĩyoma tondũ ona ũkĩrĩaga irio njega ũrĩa quantity nene no ũraikia cukari mũingĩ and we are all human we are caloric creatures so ona irio ciaingĩra no nginya tũthĩe no nginya either cigwo kana ciume na exercise andũ aitũ nĩ matigire ku exercise atĩ ndagĩtarĩ hena tera andũ ndawa cia mĩtĩ nĩ ihonagia cukari tũmaitũ ndĩrona mũndũ akĩnjĩra nyitithania na mũndũ ndĩraiguire gũkoragwo kũrĩa Nyahururu na arahonia cukari na kiumia kĩmwe ũyũ nĩ aranyua ndawa cia thibitarĩ iria mũmaheaga he mũthuri ũmwe wanjĩrire ũguo ndarĩ bundi wa mĩako akĩnjĩra atĩ nĩ aronekete cukari no nĩ araũhũrire mũno na mĩtĩ nakĩ no ndatũire in short rĩ cukari nĩ ũthũire over confidence atĩ ũhenio nĩ mũndũ na hau atĩ nĩ ũgũthĩrwo mĩtĩ no tukanĩrio ũhoro thire ũhana covid iyo tũroiga rĩu ũngĩthiĩ wĩna cukari waku na over confidence ĩyo ũthĩrwo mĩtĩ ũtukanĩrio kĩndũ kĩa mbere higo nĩ gũthiĩ ũkũruci higo na inyi
tondu miti ino ni iri na hindi uratukania uguo ndirathimirwo dosi njagora ni ona kibuyu ri ini ni rio riagire ni kweheria toxins ira cingiraga mwiri iyo ni function ya ini niyo igeragia kweheria na ikagera higo-ini nicio cindamejagwo mbere koguo mundu ta ucio no arioka kuri ithuĩ no aingi ao mokaga aya kuhuthira dawa cia miti okaga kuguru kubuthite tukarenga okaga higo ibrokete ndarathuguma tukamwika dialysis okaga orite maitho kana agoka ngoro yaramite arathie aimbite mwiri wothe ni uria ngoro ihumire tondu agia na cardiomyopathy acio riu nio mokaga kuri ithuĩ terminally teke tukutinya hau ate ndagitari ni uranyuaga dawa cia cia thibitari na ya clinic no no ache jabĩria kunyua miti uthiaga ate kana either wathi kunyua kana no watiga tu kunyua dawa riu gucenjia ugo the change of direction ugo kwa kurumira ndagitari wa maitha maria ukuhea ni mondo consequences ni end organ damage ona watiga dawa cia ndagitari uthi ukanyua icio cia miti control ni rehaga thina quality control tondu riu no ndurathimirwo cukari ucio ukarorwo urugameire ku higo ciaku itirarorwo imenyeke function yacio renal function test irugameire ku ini ritirarorwo liver function test irugameire ku andu acio ni turamona na mokaga mena maitho ni matuikire yellow tondu nyamu yo ni yahurire ini mundu ucio ni aimbire nda akigea na nyamu itagwo ascites tondu ini ni ria failire na aingi ao ri matirahota guthondekeka tondu complication uguo turoiga ri kwaga gu control cukari ugu controlitwo wega ucoke ringi ukaga na fujo nene muno koguo ona guthondekeka kwa mundu ucio kwa gwithina munene muno uguo tutingieni kari njadu gwitukania na korwo ni arenda guthie raini ya miti agie ni kwamba guthimwo maundu mothe aroro uria hana na miti yo ethie cekwo irorwo ni exact which drug is active there tondu tukiu dawa ici imwe turagweta ta biguanides na sulfonylureas ciumago miti-ini koguo no ikorwo no cio hi marageria no ithimo no ithimirwo no mathire marorerwo matware kwa research irorwo exactly ni kigiki urahe mundu tondu ndakurahe muthu no itagwo pharmacognosy yes riu no mathire monwo nene studies ni irekwo guo kuria gwa kemuri kurorwo miti ino ri tau ni rarorwo na covid kwina imwe rarorwo kana undu ngiteithia no we mwenyewe gutengerera guthie gwithondeka diet no yo sungiugo ngithondeka nayo okay ndagitari niguo tuikirie ri he mundu ranjira ati he gacagi oi kana itura oi thiini wa guku kirima Central Province na ati o mucio gutiraga mundu makana andu ari mena cukari na ati no ngirora guku kirima-ini nduraga mucio wena mundu wena cukari ruororia thina niki kiuria kega na nyambe njoke wikinya hau ndagitari akuga reke njiri andu aitu riu it's about time mundu ni manje andu aitu manje utika responsible ungigathi handu wirwo ni mundu ni ukuhonio cukari within wiki igere seriously me I'm okay with alternative medicine no a controlled no gutire mundu thina ungikuhonia cukari na ciumia igere na uria mundu agikwira uguo oko ni ukurutite kagoti gatige ora tondu ucio mundu ni aragutwara direction njuru wagirwo ni gukorwo kimenya cukari ni murimu chronic cukari ni murimu ukundiru naguo na cukari ni murimu wagirwo ni gukorwo ugiturinwo na gucekwo ciiga kiria kiratuma ndagika ino gutire mundu ungituhenia ati kwa gutire family ya gutire mundu utari na cukari ni kindu kiongererekete muno na especially kirima-ini gikuyu turi fani although ni turi resources nyingi muno na ruri ru ni rugi muno we are very outgoing ugithie New York ugithie China ugithie tukoraga gikuyu no kiria twikite ni twendete gukofia cultures imwe na imwe tutamenya values yao a good example ni irio icio ni mirire one mirire no rona ni contributed muno hari cukari ndungeni explain ra ujira ni genes angikorwo atatari othe njui ringi matire cukari maito matire cukari coco matire cukari generation ino ya kinya ati ni mwetu na cukari waingiha na bado ciana citu ni cigukona muingiri ni mirire ni njohi icio urona ni stress ino ya kwenda
obtain guthondeka rom na thiku imwe na so stress ici ciaingĩha especially stress henya mutwitaga the cortisol hormones na cortisol ni stress hormones na ciaingĩha kiria ciikaga mwiri produce insulin ithiaga iguru mundu sukari mundu agatwika diabetic ni mirire irio ici ni fast food na ciitagwo fast food kana junk tondu ciaingĩra sukari ucio waku hutagia roof na huo mwiri ugatura urutaga insulin na soon mundu akagĩa na kindu gitagwo diabetic insulin resistance na sedentary lifestyle gukorwo andu aitu metikitie waiga ng'ombe oyona ndukamenya ng'ombe ciiko ndungihatira ngurwe tondu ucio twira waku ndungihe nguku mai ndungika atia wandika mundu agwikire exercise. Thank you. Ndiko tuikirie ri mundu takinyaga kioro atethugumeire ni cukari. It's one of the possibilities. No again ni guka thibitari tondu ko ni muthuri ni twenda kurora murimu wa muthiori ndagakorwo ni develop muthiori ni kuri andu ange makona nyamu itagwo urogenic bladder no akorwo na urinary tract infection no akorwo na sexually transmitted disease koguo agikorwo ena thina ucio wa dribbling of urine kana aigua guthugumo na agency yo aikinya haria mathugumo ni moimire ni tuonaga mathina macio atumia ya akuru ni complain yo ni koragwo ho na ni maregaga gucera gwa ciana ciao tondu moigaga ndekwenda guthie nundu wa thina ucio wa bata munini kwiruta wonage tari gukumena kumenete arega guka gwaku no ni tondu ena gathina nako na nduramurehe kwi ndagitari ni nyonete kesi ta icio cia urine incontinence in the elderly na ni njuru tondu nguo yake ni gukinunga na bata munini na nikio ararega uhoro wa kumwira oke aikare gwaku kana agaikare kwa uri ungi no we nduramenya hena kamurimu ke hau keithe kugwa kona thina oke thibitari. Yes. Tukwamba gwikiria tuna ndagitari Kinothia Njenga na ningi ndagitari Steven Ngi ni juci uria ni nyingi muno turona guku na ndungihota guthondekerwo thiini wa radio kana thiini wa Kimore no nginyagia ucere thiini ucere thibitari ona nderwo ni Jane Kiruthi kuria Keno hospital ati nao meroreire muno no marathogwo maundu twikirie tugicokeria kahinda tari haraya. No wageithio ni Dr. Paul Kibicho thikiriria muno thengi muno ndagitari Kibicho thiini wa Kiara na King'ang'a na thiini wa tabara itu ya ana andu itu ni marathie na mbere makihigana no wega ona kuri atongoria aria maroka gukohoya kura ona umenye murugamo wake hari maundu matea matura na county njukwira muthenya turikara ha turania wakonta Nyandarua hine mirimu iri kwa andu mararwara muno kuria Murang'a kuria Nyeri na kuria Kuki nderwo ati mutumia wena murimu wa cukari ni ari thina muno na hygiene ni kuga ati ugu no mari ungirora cukari waingiha wakira iria tugira 11 ni utendaga guthie ku attack kundu kuingi na primarily mutumia ni njira ya uciari kaingi atumia mena cukari no manyite through kindu gitagwo urinary tract infection ino ni andu aria maturaga maturagwo magithuguma magathuguma maingi na maundu ta macio. However hari njira ya uciari tondu andu aya ni cukari ni muingi nginya ukaingiha njira-ini ya uciari bacteria ni overgrowaga na unfortunately he fungus igiraga ikorwo njira ya uciari na wona ciaingira kiria ciikaga ni kuria to cukari ni muingi cia overgrow ni manjagia gwithwa ni makorwo me very uncomfortable na ni maumaga giko na giko kaingi kiria kiumaga especially hari diabetic matari controlled kihiana tugita cottage cheese ni ta cheese kia white ni yeast ni otwita vaginal candidiasis na unless ma control sukari discharge no dethiraga discharge no ri ukakanwa kaingi yeast no theukaga discharge uka ke whitish discoloration kaingi ukona mundu ucio ahingura kanua ni urona white na gutiri mundu wagirirwo tiga mwana utakinyitie mieri 6 ungiona ringi na oral candidiasis ino ya kanua gutiri mundu wina immunity yake intact wagirwo ni gukorwo na kanua ena candidiasis. However sukari ungikorwo ti controlled sukari ko ni muingi makiria ni wajagia kuona makianjia kugia ona kwa endoscopy ukona na mumero uyu wina candidiasis na so kiria mekaga kaingi
matũraga mathiaga thibitarĩ makauga nĩ marathũa nĩ maranunga nĩ mena gĩko kĩrauma hau, and unfortunately cukari nĩguo gakorwo wĩ wa mũico gũcekwo, na akorwo cukari ndũracekwo regularly, mũndũ no antibiotics kana antifungal gũtũra ahũragwo, na ũrĩa arahũrwo ndawa ici noguo iranjia kũgĩa na resistance, noguo irathũkia mwĩrĩ. No nginya to ensure okorwo hena discharge, okorwo mũndũ nĩ aragĩa infections mũno, okorwo mũndũ nĩ aranjia gũkorwo akĩigua hau hakĩnunga, ensure ndagĩtarĩ waku nĩ aragũceka cukari. Nĩ kwĩragwo ndagĩtarĩ atĩ ona cindano cia gwĩtheca itingĩgũteithia, nĩ gũkinyaga ũguo? Nĩ kũrĩ andũ tũrona mena cukari no nĩ ũndũ wa kũrega gũcenjia lifestyle. For example, mũndũ ũnyuaga njohi na thigara, mũndũ ũrabuse drugs, nĩ maratũthĩnia mũno ona angĩkorwo ena ndawa ya insulin ya gwĩtheca. Twĩnao cukari ũrarega kũgwa biũ, tondũ diet wise most of the culprit hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũndũ nginya wethece na ndũragwa, culprit ĩkoragwo nĩ diet. Wathiĩ watuĩria ararĩa irio iria irarĩo nĩ andũ angĩ kũu mũciĩ, kwĩna iruga nĩwe ũkoragwo wa mbere kũgaya keki, na wamwĩra ndagĩkĩre cukari cai-inĩ agekĩra. Tau nĩ ndĩrarĩ na kesi ya cũcũ mũkũrũ ũroimĩte kũrĩa Moro, tũramwarĩirie mũno, ararehetwo nĩ mwana wake, tũramwarĩria mũno, ena mĩaka 97, tondũ nĩ arenda cukari mũingĩ mũno wĩtagwo ngogoyo, na nĩ diabetic. No hĩndĩ ndĩramwarĩirie tũraria tũraiguana, na ndĩrakĩmwĩra thĩna ũrĩa ũratũma atindio thibitarĩ agĩthecwo macindano macio nĩ tondũ wa kũrega kũrĩa wega, nĩ diet njũru, nĩ aracenjirie na aratuĩka mũndũ mwega, ena mweri rĩu na ndigwĩte complain family-inĩ ĩyo. Okay. Na nĩkĩo tũthiaga kũmona acio rĩu nĩ tiba macinani rĩu, rĩu acio 90 years na 97 na igana, acio ti andũ agũka kũbanga raini thibitarĩ. Rĩu acio tũthiaga kũmonera kũrĩa marĩ, tondũ mũndũ ũcio ona kũmũrehe environment ĩno kũmũcenjia ĩrĩa ĩngĩ nĩ ekũrwara, nĩ ũgũtũma arware.